Reu kahinda karia twina ko thaa ici niga kugeithio na kwaririo kiugo kimwe na kuhingurirwo nduka ni one and the only Bishop elect. Goja kidogo na muona Friday rege era mundu ucio nge Friday rege ya mweri 21 ithuothe tugakorwo haria tukiina rwimbo rwa Hece Ndung'u atiriri mwanake wa Jesi rekai ndimwire muthenya wa mweri 21 tugakorwo na igongona inene muno tukiamurirwo our Bishop Benson Kamau Gathungu na riu na gitio kinene wapi kelele ya Bishop Ingĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai ũhingĩrie yũkĩria ngoro na mwĩhoko aya gũka kuma ũguo tũine ũguo ĩka ũguo ũkanta ihoya ndare mbere yaku mahoya makwa Ngai nĩguo thikĩrĩrie mathaithana makwa nĩnjũĩ nĩũkũmaigua na ũthikĩrĩrie nĩkĩo niĩ ndokana ihoya na ũthikĩrĩrie nĩkĩo niĩ ndokana ihoya ngambũkĩria Ngai nĩguo ngĩenda gũthaitha ndũgathikĩrĩrie ngorĩ bũrũri wa ũgeni ndare mahoya nĩ mũndũ mũingĩrĩrie nĩndĩrirĩire gũkĩra hanotani nĩndĩrirĩire gũkĩra hanotani. Andũ a Gĩthũrai, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩu harĩa mũrakira mwaigua ta ndauga Kamau baba agocwo. Ndauga ũ? Bwana Yesu asifiwe. Oya moko maku wega Jesu ũcio ũkũhonoketie na agakwenda ũmũhũrĩre rũhĩro wega. Ni ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ no nĩ ngũgoca Ngai ũmũthĩ nĩ tondũ wa mbere nĩ akũigĩte muoyo. Nĩ kũrĩ andũ matanona muoyo ũyũ no gatagatĩ ka mabilioni marĩa Ngai atũririe thĩinĩ wa thĩ ona ũtarĩ mũtongu mũno ona ũtoĩkaine mũno ta makarĩtwa rĩaku Ngai arĩturanĩra nawe gũtũria muoyo. Praise the name of the Lord. Wa kerĩ tũgoca Ngai mũno nĩ tondũ ũrĩa ũtarĩ ũmũthĩ you are not complaining. Praise the name of the Lord. Niĩ njĩtagwo Beni na ndungataga kũrĩa kanitha wa JCM. Na atumia me haha wega ndĩmathekie. Ũngĩona mũtumia agĩkwĩra ũmũthekie nĩ kũrĩ thĩna gwake. Na rĩu nĩgetha ũgatheka tũcemanie rũciũ thaa 4 cio tabarĩra ĩtagwo ihuhũkanio cia kĩ TV ya JCM nĩ ũgatheka na hota gũthekia na mũrũme guarĩ ũguo mũhunjia wene ũragĩrwo. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa mbere nĩ ndatuire itua rĩa gũtuĩka mũhunjia mũgĩ na arĩa mararia haha thutha merwo nĩ ndĩraria. When I'm speaking, if any other voice becomes noise making. Tondũ nĩ ndatuire itua rĩa gũtuĩka mũhunjia mũgĩ. Rĩrĩa ndamenyire acirika akwa matingĩona mothi na matingĩona taithi matarutĩte wĩra. Ngĩmenya niĩ nĩ ndĩ empower acirika akwa maruta wĩra rĩ ndĩmatongoretie ndĩmonie kũruta wĩra rĩ makona kĩndũ makarehe na niĩ marehe rĩ marehe o gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ kĩa 7 ngacokeria andũ ngarĩa 3 no kũnegenwo. Acirika aku no manegene marĩa hũnu mũgĩkũyũ angĩhũna nĩ kĩekaga nĩ gũcũga.
Ithetiguo na nikio njukite umuthi haha ta mutungatiri wa Ndama na Boni nigetha njuke njikire kihoto kia Ngai na ni ngwenda andu aria meha githura itondu ino ni crusade ndanyitirwo ni Ndama o uguo ndimere ciugo ithatu tu cia ibuku ria kiambiriria riria thi yambagia ri Ngai riria thi yambagia ri Ngai akimenya ere mundu maundu maria magatuma atobore thino amurehe tondu riria Ngai ombire mundu amuigire mugunda wa Edeni na Ngai amurora uguo akimenya uyu ndagakumwira undu egutura ekiguta guku ariaga matunda maya mothe na ni akamanina athie na mbere na kuhuta mandiko maroiga atiriri Ngai akira Adamu atiriri ni ndakoiga guku thi orutage wira. Are we together? Orutage wira na nie ndi Ngai ri ngarathima wira wa moko ndenda gukuhe thiri ithatu cia gutonga tondu thiri ithatu cia gutonga na ici na wacithikiriria no ugutonga. Thiri ya mbere irocio murigainie ni gukira tukarute wira mwire iyo ni mwanyita thiri ya mbere na thiri ici wathi gucirutithia wira ma no ugutonga. Thiri ya keri ya gutonga irocio ngi ni tuthie wira ino thiri ya gatatu. Thiri ya gatatu murore maitho-ini mwire ino niyo ya hinya powerful mwire ino niyo powerful murore maitho-ini mwire ruta wira ndakoya thiri cigana gutiri hindi ugokira uke JCM nguhoere ngugaragarie ugiukira wone ngari igwetereire itahitwo uneo ati mwathani uroke kanitha thinacara umere 6 tidiukira mwathani ndaguthaira ngikinya mucii ngore nyumba ya kukombora umieheretie aguo kamithamiria mugunda wa ika ituike yakwa ndakwira nona we ugakua ukihoya gugu. Thiri ya mbere ya mundu kugia kindu tondu nigetha ugie kindu no ukioire kiene kana uthukume giaku kana utigirwo kianyu. Nitoiguanira ndambokaje gutigirwo kianyu tondu ciaritwo wi wika abokaje hau ona gia gutigirwo kiha ona gia gutigirwo ndera gwandiriri ni mai matha Ben we niwe kihingara giakwa ndukamake indo iria ciothe tukagia Ben ni ugatigirwo ndakwira nginya baba ndamuthikire gwakwa o aria manjira nio magandigira kira mageka atia. Number 2 kaja kuoya kiene na wenda kumenya kuoya kiene ni kioru oya thimu imwe kana kamera ino haha wikire kabagi ongihunjagia uguthondekwo hau na Ngai atigwo kindu kiria ndicua na kio nginyitira no gie kindu giaku mutakorania kioria na mundu ni gwika uria Ngai erire Adamu ruta wira na moko ma no gia gwika uria Ngai oigire tondu ithuĩ twaheirwo wira na watumia makiheo wira maciage na makaigua ruo na ngioya kene ni kuohohagwo o mundu erirwo arute wira wake ithuĩ tugatinda tugitengemania no hwainĩ tuokare tukaheo mweke tukone mwana ukuwe meri kenda urute wira waku koguo gutire mutumia ubatie guikaraga atari na ihu o mwaka ona uria wi haha nena rio agie ringi ende mandungigia ringi wina riu. Praise the name of the Lord. Na ithuĩ tuthie wira turute wira tumurehere indo rekei ndimwire andu a Githurai nie njukite haha tondu mwene atuite matua ma kuruta wira na moko make ona nie ngorokete wira thaa kenda cio tuko. Praise the name of the Lord. Eni ona nie ndoka wira tondu ngionia cirika wi pastor na ndukwenda kuruta wira makua mundu uru muno
Ukoraga Bishop Tani getwo Jiokia Kagui getwo ne baria toyo bario no mshirika wa JCM endagia migura na kambuni etagwo Cactus Properties makoragwo haria Green Spot na no mshirika wakwa na ndemwiraga baria ndugatonga ni undu ungi angikorwo ni ugatiga kuruta wira at Bishop ndirathire South Africa ruhirio ni kinywa iratu ni ni athite South Africa na ngari rimwe ni wega muturire-ini ukaguruka. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungiukira atia we ngari atwari South Africa na gutire mundu gwetereire gutire andu anyu no akiuga ati it is possible na tugete kia kinywa gikiumagara. Praise the name of the Lord. No na kia githina kuure ithi ndathire gicokaniriria andu amoni ora mekuruta wira tondu kuruta wira no kuo gugakurehera kiria wendaga metha iguru ona ngimenya thiomi ciothe cia kanitha kuma Riverside Karibabu urekereria na Rikiki okorwo metha iguru hatiuma ngima ukorwo hatari ona hindi yo ni muraito ra kuhika rurikie guthioma one metha-ini hatirio onake. Praise the name of the Lord. Gutire hindi gukagia kindu hatari wira. Tuko pamoja watu wa Githurai. Gutire hindi akarehwo kindu hatari wira. No nginya wende wira nigetha wira ucio kurehere maciaro. Maandiko moiga nake muruti wira na guoko kuregeru ni agathina. Praise the name of the Lord. Rwini tugiagwo muno atukagiika muno riria tuona mundu ta ndama agitwarithia ngari nene ndubatie kuigua thina wira ni urehaga indo ta icio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mundu uria wonaga nyumba yake na ndakete no mundu wa bangi. Kwe mundu wa bangi wanyititwo ni borithi akinyitwo akigucia bangi thigari cikimwira wene twiyona gwaku na gukorwo kwina ngi agikirwo Land Rover maikorokete akiona kinyumba kia ngoroba takira gia karangu akigutha borithi akimena rugamai kuria ni kuo gwakwa kuria ni kuo gwakwa hakiumira twana twere tutungu twari na bagi cia cukuru kiuga icio ni ciana ciakwa ni hindi irathi cukuru gugicoka ukiuma mutumia wari mutungu muthaka muno hana wa kirumba akiuga icio ni nyina wa ciana icio ciauma hagicoka akiuma muthuri we humbite tambaria ena briefcase akira borithi ucio ni ni mundu uria ungiona maundu me make ona atarutite wira no munyui but a normal person no nginya kiria karuta wira no ne indo ciake na njira ya kihoto. Praise the name of the Lord. Tarudu kere ya iguru haria nigetha mendagie spare magothondekagire thimu mone atonga na njira ya kihoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ara moera inyuothe gutiramakania kuria umite gutiramakania kuria uciareirwo ndahoya mwathani wewe rutanagiria Jehova ndakanareke wiririe utanyitite kindu na moko maku. Jehova ndakanareke gutuke muturire-ini waku utanyitite kindu na moko maku. Andu aria mutwariragia nduthi giai neema ya guthie ga taxi riu tondu ni mwirutanagiria. Atumia aria mwena ibanda haha ambiai kugia nduka cia kuhingura mirango tondu ni mwirutanagiria. Inyue murendia matumbi Jehova ni amwe mikawa tondu ni mwirutanagiria. Mundu wothe wirutanagiria ndacokaga nathi athiaga level ya mbere yake. Praise the name of the Lord. Unajua mundu rugamitwe arauga ni ndi maura ngeta we no eci yokoragwo wira no ni ndonaga na njira itari ya kihoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tigai gutonyo kihunjo-ini kia indo ni cionekaga utarutite wira na njaicie mwoka weterere tukuhoere ati tukugaragaria ukire wina indo nie ndipangaga andu raini ati nataka mpange laini hapa. Wale ambao wanataka kupata maduka ya manguo, sio kupata ni kuweka. Ni wewe uende ukomboe nyumba uweke. Kuri andu makorire nyamu ihana ugo no Uganda. Rĩrĩa president aigataga Idi Amin
thenema-inĩ nĩ hwakwĩraga chukua hiyo juka mũthũngũ akaigatwo na we chukua hiyo. Thaa ici gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ũkore kĩndũ ũtarutĩire wĩra, ona mwana ũrĩa ũciarĩte wamũciaria na wĩra. Warĩ okay, warutire shati o ta mũndũ ũracimba. We na mũndũ wĩ mũgũnda ndũndũri nĩ mũhanai. Praise the name of the Lord. Maũndũ mothe nĩ wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩno ũcio ũngĩ wĩra, mwĩre wĩra nĩ mwega, na nĩkĩo tũrathaitha thirikari ya bũrũri ũyũ ĩgũithĩrie andũ aya magoti marute wĩra tondũ nĩ mendete wĩra. Mwanake wa nduthi nĩ arekwo agũre nduthi raithi, ame maintain raithi, erutĩre wĩra. Praise the name of the Lord. Atumia arĩa marendia tũtuka gũkũ nĩ magũithĩrio indo ciume raithi, magũre marute wĩra. Na thirikari ndĩgecirie atĩ hĩndĩ ciothe andũ mendaga gũteithio, andũ nĩ merutagĩra wĩra na moko mao. Praise the name of the Lord. Na ateti acio moka kũmwĩra maũndũ gũkũ mũkamera ithuĩ nĩ twendaga kwĩrutĩra wĩra, tondũ andũ mangĩendwo matuo ngombo nĩ kũninwo maninagwo hinya wa kũruta wĩra, nĩgetha ũthĩne werwo thiĩ harĩa ũgateng'era, werwo coka ũgateng'era, tondũ wĩ mũhũtu na wĩna thĩna. Nĩ twarega thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa kũrehererwo ona kana wa kwĩyehera. Praise the name of the Lord. Uga nĩ ngũruta wĩra na moko makwa, nawe Jehova ũrathime wĩra wa moko makwa. Praise the name of the Lord. Nũrĩ wakoma kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ agokĩra agakora ngiri inya metha igũrũ? Airĩtu no mũrĩe bĩa, no wĩkore nacio ũtauma kũrĩa bĩa. Praise the name of the Lord. Inyuĩ no mũrĩe bĩa, mũndũ ekore nacio, no ũtarutĩte wĩra ndũrĩ kĩndũ gaikia mũhuko. Praise the name of the Lord. Kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ atĩo, kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe kĩndũ. Ũtarĩ kĩndũ ona wainũka kwanyu thigũkũ ndũragio nginya soda ĩrĩa ũkũnyua. Acio angĩ meragwo tata mwarimũ, mama Sifo kako ũkambĩrio stoni ũtithio ũkĩgamba kũu ũkuo meherere. Praise the name of the Lord. Roho ũrĩa ũrathiĩ rita rĩrĩ around, na nĩ ngwenda andũ a Gĩthũrai ndĩmwĩre mũkene tondũ kwĩndukĩra hingũrwo Gĩthũrai. When your neighbor is being blessed, be happy because God who is blessing people is in the neighborhood. Na we wonaga nduka ta ĩrĩa ũkerirĩria na Ngai agakũhe. Wĩrutanĩria waku ndũkanathiĩ ũtonete. Bwana Yesu asifiwe sana. We wonaga mũhunjia tani ũkaigua wega na ũkerirĩria, Jehova arogũtua, tondũ kĩrĩa mũndũ onaga na agakĩrirĩria atarĩ na ũru ngoro acoke arute wĩra nĩ atuĩkaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũcio nĩ ekaga atĩa? Nĩ atuĩkaga na akagĩa. Are we together? Kuma ũmũthĩ ndũkanerwo nĩ mũndũ nĩ ũkagĩa kĩndũ ũtarutĩte wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũkanerwo nĩ mũndũ nĩ ũkagĩa kĩndũ ũtarutĩte. Ngai we mwene akĩra Adamu, nĩ ndakũmba wĩ wakwa na nĩ wa mbere no ruta wĩra. Kwanjerirwo arĩthithinaga akona gĩako, ũguo gũthithina nĩ kwega. Praise the name of the Lord. Ũrĩthithinaga ũkona gĩakũrĩa. Rekei tweherie mentality ĩyo kũrĩa andũ nginya mathiaga tũnyũmba twĩna gũkũ kũhoerwo, mohetwo itambaya ndune na kũhakwo maguta nda atĩ nĩgetha mũtonge. Ĩno ndũgatonga nĩ ũndũ ũcio, ũkerwo thiũrũrũke ũkĩheagwo rathi ndake ngwĩre, wauma kũu rũciũ ũgathiĩ gwetha wĩra. Praise the name of the Lord. Uga kuma ũmũthĩ nĩ ndacenjia na igana haha maneno na hujia makĩhunjia TV ũkerwo sasa guza TV. Okorwo nĩ wahutia TV ũbatiĩ kũhũrwo makobi maingĩ mũno atĩ guza TV ũpoke gari. No kona bio mũthuri wĩna nda igana na nderu cigana anyitĩte TV atĩ agĩkĩ tume ũthiĩ wĩra ũgũre. No tarutaga wĩra, mũndũ ũrutaga wĩra na thirikari no ĩmũkombere, ona bengi no ĩmũkombere. Ũtarutaga wĩra nginya bengi nĩngĩgũkombera. Ũguo na wona mũndũ na nduthi ya gũkomba mwe gĩtĩo akombeirwo tondũ nĩ arutaga
Wĩra. Aterete ate na makari guko atuhurira ate honi na makari ma gukomba. Kenya ndũngĩkomberwo ta qualified. Ona ya gukomba. Nĩ wĩra. Praise the name of the Lord. Mungu atukuzwe. No andũ matiendaga kwĩrwo ũguo. Mũrenda ndĩmware raini haha atĩ ndĩmũhoe. O mũndũ agĩkinya mũciĩ akore ngari. Ĩigĩtwo no parking. Tori ũcio ũngĩ ĩigĩtwo no. Andũ arĩa onoku biũ haha rĩ. Tathi harĩa mbucĩrĩ-inĩ ũikare mũkĩra wa bara. Wanjie by faith gwĩtia nyama. Wĩhithĩte by fire by faith. Wĩtĩkio wakwa renga kilo 4. Eheria kĩhĩndĩ. By fire by ũgũtinda hau no hũrwo nĩ andũ a Gĩthũrai no twarwo Mathare nĩ ũgũrũkire. No umĩte wĩra ũthiaga ũkarũgama harĩa ona ũkĩgũraga kuota gaku ũkagũraga no rũme. Praise the name of the Lord. Wacha nĩ ũmũrayaga mũno tanĩria kaigana hau. Tanĩria aitinia kaigana hau na ĩndĩ ũruga akĩrĩ ciaku. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kĩrĩa mũndũ arĩaga kiumĩte gũthũkũma-inĩ gwake. Ũraigua wega mũno. Kiumĩte gũthũkũma-inĩ gwaku. Ona ũkĩrĩa ũkoragwo na ũrũme. Ona ũgĩthiĩ harĩa gĩbanda tondũ niĩ nyendete kũrĩa gĩbanda. Tarĩu ndageria gwetha kĩmwe na maitho haha. Kĩha. Ona haha thutha. Ĩni mũkarutagĩra. Ĩni na tũjipu. He tũjipu twĩho. Tũrugagwo nyendete twĩkĩragwo kamũnyore arabu tomato igekĩrwo thĩinĩ na gacumbĩ arabu igekwo. Ĩno ũngĩrũma chips ĩyo nĩ ta kũrũma muoyo wa tene na tene. Praise the name of the Lord. Ona ũngĩthiĩ gĩbanda-inĩ uge mboco na ũthece cabaci cigana. Wamenya nĩ ũrerĩhĩra. Na ngũrĩkia na kũmwĩra atĩrĩrĩ kũruta wĩra gũtũmaga mũndũ ndagatuĩke ngombo. Ũngĩaga kũruta wĩra ũtũraga ngari-inĩ ya Maathai ũtukũ gwatuka kecabi gĩra igoti. He mũndũ wakuĩte tũgĩthiĩ kũndũ mathiko-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndanyuaga. Twathiĩ mathiko-inĩ rĩ na nĩwe ũkuĩte rĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndaikaraga thĩ ũguo. Arũgama nginya gũthi kĩoro ngarũgama. Ndanogire nĩ gũtinda ngĩka ũguo. Nginya rĩa mũico akĩnjĩra horera tũkĩinũka nĩ ndĩkwe. Kuma rĩrĩa ndagĩire gakwa rĩ no ndatuĩkire ngombo ya mũndũ ũcio. Praise the name of the Lord. Mũndũ mũruti wĩra na kĩo ndatuĩkaga ngombo ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ mũruti wĩra na kĩo nĩeraga mũndũ niĩ ndigũgweterera ona okorwo nĩ ũkũnguĩte tũgĩũka reke ndĩinũkĩre tondũ nĩ ũrĩ mbia ũngĩingĩra matatũ. Praise the name of the Lord. Twĩ hamwe. Tarĩu mũtumia ta Ndama ũguo arutaga wĩra rĩ kwĩ mũndũ ũngĩ mũinainia nginya ithuĩ arũme. Ariama. Tũtue we brother tũtue nĩwe mũthuri wa Ndama. Ito ũtũmona ũgathiĩ. Tuane we. Mũndũ kana nginya mũtumia wĩ tũbeca twake akoragwo variable na hecugwo atangĩrwo nginya nĩ mũrũme ena tũbeca. Mũthuri watindaga akĩra mũka nĩ ekũmũingata. Akĩra mũka ndauga atĩrĩrĩ ndauga woe nguo nyina mbũi. Nyina mbũi oya nguo ciaku. Arabu rĩmwe akĩigua mũtumia agweta mbia. Halo? Ati milioni 2. Gathuri gagĩkiro. Haya, akaunti yakwa. Kai nĩ wega baba, Ngai akũrathime ona nĩ ngũbatie mbia. Thimũ yarengwo akĩũria mũtumia. Wagweta mbia. Mũtumia akĩmwĩra nĩ baba wanjĩkĩra milioni 2. Na rĩu reke njoe nguo o ta ũguo kũnjĩrĩte. Mũthuri akĩmwĩra na inyuĩ atumia mũkuaga maũndũ mothe serious. Ithe no njĩra njoe nguo itha wa mbũi. Nĩ ũrehe ngũhũrĩre. Nĩ inya mbeca. Ngai amũhe mbeca tondũ nĩ njega. Uga nĩ ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũma wĩra ũrĩa mũrutaga wĩtĩkĩrĩke na kĩrĩa mũndũ endagia kĩgũrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mbeca ti ngoma, mbeca nĩ njega. Praise the name of the Lord. Mbeca nĩ njega. Ndũkanacimene. Na ndũkanauge nĩcio nyina wa maũru. Othe. Mbeca nĩ njega. Na mbeca nĩ igũpositionaga. Ũrona mũndũ wĩna mbia na ihũa. Ĩwe ũtarĩ.
ukomaga uyukira riho we urwaigua itonga ati Musalia Mudavadi akomete ati mpisa athinjo ihwa urwaigua ati kana ukaigua mundu mutongu ati ndanokira ena Ngai na we utari mbia Ngai uticinana muiko we wiko uyuhagia mwico nuru wacina Ngai na muiko uciyuhagia ugasetithia muiko kahea nyamwihohera na thiini. Praise the name of the Lord. Ngai aroreka murute wira wanyu na wira wanyu wetekera moko manyu nigetha ukariaga kiria ukwenda ti kiria kioneka, nigetha ukehumba kiria ukwenda ti kiria kioneka. Amukirai hinya wa guthondeka utonga. The Bible says, I am the Lord who gives energy to make wealth. Ngai no uga ni heaga andu hinya mathondeke utonga. Jehova aromuhe hinya ucio, arogiria murware nigetha murute wira na moko manyu. Ona muthuri ucio imwe igacira na nduthi yake auma wira na ni agura marigo methi na ni mega macio na ngikinya muci akore gutari kindu ciana ni igukaria iheo cumbi. Praise the name of the Lord. Ngai arotuma muture muoyo pai guoko ndakuhoera ugima mwega wa mwiri uga imeni tukarware tupece twaku turia tunini wonaga tuone wira mwega wa kuruta muturire waku uthie na mbere. Jehova arwetikira kiria wendagia gitikirike. Aria mwethete wira mukaga rita riri hingurirwo imirango na ria mutaguthaguthite ndamuhoera thiini wa ritwa ria Jesu. Haria wiriragiria gugakinya Ngai wa matuini arogukinyia. Praise the name of the Lord. Riu tuhoe ndauga wega kana ngurehete kirori kimunegenere riu ri murega guka JCM sade niki amwanyu asa adu nduthi ne joe ni mokaga adu nduthi ne mbogi bwekise yo ne du no ugi uka JCM haya we utano ya guoko ri na nduthi yako ngiri wagite guka niki o turehe JCM guku mwina muhujia mwega ndimune kanitha etagwo ti Mungai we uleterie chari yaku ati Baba Tiu anasema tukupatie kanisa ati wahubiri yake hapa Githurai. Riu Baba Tiu mugicoka thaa imwe Baba Tiu aragia kahora uhunjia ni wenda kuguthuka mundu kurite ngima agioka gokira. Riu Baba Tiu ari mwega sasa Jesus anasema ebu tuangalieni TikTok dakika 2. Karagu ni mukuhumithio muguturio haha cagurai mundu ungi Ngai witu amurathime na kanitha ni twire ihinda rieka atia riakinya. Praise the name of the Lord. Reke ndimwire Ngai amurathime na we woka muthenya wa umuthi gukenera kirathimo kia ndama. Ngai arohariria muthenya kirathimo giaku gia kungwira. Amen.